Good morning, everyone. Nĩ gĩikaro kĩa mamĩnĩsta na maabitha angĩ thirikari-inĩ hamwe na andĩki a mohoro gĩa kwarĩrĩria na gũthũrima ũrutithania mwega wa wĩra rĩrĩ gĩthomo gĩcokereirie. Mamwe ma maũndũ marĩa maumĩrĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke ya kũgitĩra arutwo macukuru-inĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga nĩ rũrarũmanĩrĩra na kinyi gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre wega. The same surveillance systems that we are deploying in our schools are the same ones that we shall deploy in our universities. It is expected universities shall maintain a biodata registry and a chronic disease registry. Minista wa gĩthomo George Magoha akiuga ũhoro wa arutwo gũikara maraihanĩrĩirie nĩ ũndũ ũtangĩhoteka, akĩhinyĩrĩria atĩ kũiga ũtheru na gũtigĩrĩra arutwo othe mena mask nĩmo makinya marĩa mekĩrĩirwo mũno. The issue of social distancing is a challenge in schools. This is now the sixth month I'm saying it. It is a challenge in the classroom. It's a challenge in the compound. It is a challenge in the boarding house. Ũhoro wa ministry ya gĩthomo gũtuĩka nĩ ĩgirĩtie andĩki a mohoro kũingĩra macukuru-inĩ ũkĩyumĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, minista wa gĩthomo akiuga ona aciari matibatiĩ gũthiĩ macukuru-inĩ hatarĩ gĩtũmi kĩiganu ihinda rĩrĩ arutwo metereire gũikarĩra igerio cia kĩbũrũri. We have said nobody goes to school, including parents, including archbishops. So why do you think you are special that you should go to schools? You will have to forgive me. I don't trust anybody as far as examination is concerned. Do you get this? So please let us not fight over this one. Agĩtambũra itemi rĩa nyũmba cia mohoro ũtungata-inĩ wa mũingĩ, Magoha augĩte ministry yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na andĩki a mohoro. Our goal now is to ensure that the children are back in class and they are settled properly there and do not feel excluded, because as we move around, we shall move with you. Gĩikaro gĩkĩ kĩharĩrĩirio thikũ ya gatatũ kuma arutwo gothe bũrũri-inĩ mambĩrĩria gũcoka macukuru-inĩ thutha wa gũkorwo maikarĩte mĩciĩ ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 10 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.